Gatagati-inĩ ga kaunti iria kamĩtĩ ĩrĩ ũmbirwo nĩ President William Ruto ya kũthuthuria ndini icerete nĩ kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mũingĩ na atongoria a ndini itiganĩte mekinyĩtie kũbeana mawoni megiĩ ũrĩa ndini ciagĩrĩirwo gũcokanĩrĩrio na kũmũrĩkagwo nĩguo gũtikae kwĩyumĩria rĩngĩ kĩthiũrũrĩ kĩa ikuũ cia Shakahola. Mimi ningepropose kwa kanisa kama itawezekana, kuna organization ama umbrella kanisa zingie, kwa kila kanisa iwe iko mahali kwa umbrella, kwa sababu kwa peke yako ndio unaona unafanya mambo ila yereki. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wendekithĩtie kũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya na kũbeo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ ndini nĩ ciarũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. When the census built are not friendly to PWDs, to people living with disability, they are not able to go to worship. Kama mtu atakuta kuna stairs there, akona wheelchair, huyo mtu hataweza kwenda kwa hiyo kanisa. Bamwe na ũguo atongoria a ndini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ndini kwandĩkithio ta gĩkundi, makiuga wĩyandĩkithia ũyũ wabota gũterebwo na njĩra ya ngungo na atongoria acio kũthiĩ na mbere na gũtereba ndini ta wonjoria nĩguo kwĩguna o ene. Because the church should be self-propagating, self-supporting and self-governing without external control. Muthikabu Mark Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno oigĩte kumana na marũrũ marĩa akenya marĩ namo nĩ ũndũ wa ikuũ cia Shakahola, marenda mũingĩ na atongoria a ndini kũbeana mawoni maingĩ ta ũrĩa kwabotekeka nĩguo yatwe kwandĩka riboti ĩrĩa kabeano kũrĩ president ĩgakorwo na ũigĩrĩrĩki. Shida ambayo tumepata ni kwamba kila mtu anaweza kukimbia na kuregister kanisa, zingine zinakuwa ni personal property na personal business. Sasa hayo mambo lazima yachunguzwe, tusije ili dini isitumike kama biashara. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũbeana riboti yayo ya mũthia kũrĩ president mweri-inĩ wa kenda, riboti ĩrĩa ĩkabingũrĩra bũrũri mwerekera wa ũthũrimi wa ndini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndiga wa Mũrĩithi.